Rirari gongona ria mwanya ria monanio ria mugikuyu afati kwihuba meikarire ona mirire. Igongona riri rirabangitwo niguo gucokereria undũire wa mugikuyu kuona ni urathie uhukite. Thai! Thank you. Kikuyu kanzo veo dasi kwenda kukweta na ihenya muno. Tore mahiga matato toguo mwero. Ihigare ya bere ne vigira kana nire wathuri. Ihigare ya kere ne nyoba na nire watumia. Ihigare ya gatato ne shiana na newashi yoyuthi ito. Mwikare rigitu wake ya makiu Reverend Peter Munga. Ni uigete ni harifa tomodu wakame nyaudoira wake. Ohamwe na kugia na guatani roku wana adu aigimatio yegura ni ya kanitha na udoire. Nukiri ya kukiri ni ate, no umedini yake idhiramu oke Kristo, kume Kristo wadhiye idhiramu na otuweke kedo kege, no dogi umaodo ya ine waku, oho toroku, yuraga, ekeyaga. Hede ya igogona rere governor wa kaunti ya Nyandarua Waitha Kamwagi, niaratu giro na idoshia odo ile iria mudhuri moge kwa yafati ego korona shio, iria ni hamwe na githi, mudhegi na gishude. Governor Waitha Kania hinyere iria doze maheberi ya odo ile waoge kuyo. Kwa huwa damu zaitha, na damu erati, okerai, totigo choka ukoma, toko ruta wera na keo, tuwezo odekele na tuwero ugire, todo huwa niko kwa hiyo ikara. Mugani aroririe thirikari cia makaunti ikora ikiga kigina niguo gukoragwa na monanio maunduire wa ugikuyu niguo andu anini megwatire unduire wao. Handu ini Inooro TV jitaguo wajiku wa Kimani. Nigaero ae.